Ikundi cia andu matari na uhoti wa kuigua ni makaire thirikari o ringi kugie na andu mari na umenyo wa gutaurana cieko wabici-ini cia thirikari niguo matige kurituhirwo riria mathi kurora motungata. Magitabania mururungano wa thau tauni-ini ya Thika, gikundi giki kiugite andu matari na uhoti wa kuigua ni maikagio nja ya maundu ni undu wa kwaga mundu wa kumataurira. Challenge ina ithuĩ turahota kwaria tondu tutireruta sign language na koguo ni wega twirute sign language ithuothe tukiambiriria family-ini citu tuthie nginya mawira-ini tuthie maobici cia thirikari makanitha-ini kundu guothe kugie na interpreters mangihota guteithagiriria andu arĩa matarahota kuigua. Kwina challenge twathi mwena-ini wa kuruta kwa borithi ugakora mundu ni anyitwo ni muthigari na tondu ndarahota kwaria muthigari ageciana kumung'athiria aramung'athiria mundu ucio akahurwo agatihangio na gutikwagega guthii uguo na koguo ni wega angĩkorwo nĩ muthigari nĩ anyita mundu angĩona mundu ucio ndaramwarĩria akageria gutuĩria kĩrĩa gĩatũma amũkirĩre magoti-inĩ no tũgũthiĩte kuo na nĩ wega ona gũkorwo na interpreters mathibitarĩ-inĩ kwĩna challenge nyingĩ mũno tondu andu marwaraga o muthenya na deaf ona no marwaraga na mathi thibitarĩ-inĩ magakora gũtirĩ na ndagĩtarĩ ũramenya sign language na nĩ wega mandagĩtarĩ nurses na andũ arĩa angĩ othe mararuta wĩra wa mũingĩ thibitarĩ-inĩ merute kwaranĩria na andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua na sign language ti nditũ, mũndũ no erute na ahote gũteithĩrĩria.